Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thayũ waku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũtũiganĩte, ona kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ gĩtũtongoretie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩhokeku waku nĩ tũwonete nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũkũhoyaga Ngai na ũgatũhe, nĩ tũkũhoyaga na ũgatũthikĩrĩria na ũgatũigua Ngai.
nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndagũcokeria ngatho ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonokia na gũthura na kũnyamũra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mwĩta ũrĩa ũnjĩtĩte naguo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ waragia na njĩra nyingĩ, nĩ wĩguũragia na njĩra nyingĩ, nĩ wĩyonanagia na njĩra nyingĩ, nĩ tondũ we ndũtoragio nĩ mbara Ngai. Twĩ moko-inĩ maku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũtũhete na ũgatwĩhokera wa ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Wĩra ũyũ ũtũhete nĩ waku nĩgetha tũgũteithie na tũkũgocithie. Wĩra ũyũ ũtũhete nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha twambararie rĩĩtwa rĩaku. Angĩ maneciria no mawĩra ma kawaida, angĩ maneciria no mawĩra ma mũtugo marĩa manarutwo industry-inĩ na iganda-inĩ, managa gũtaũkwo nĩ wĩra waku kĩũmbe. No nĩ thengio nĩ tondũ ithuĩ nĩ ũtũhete ũtaũku na ũgatũmenyithia ũyũ nĩ wĩra waku. Angĩ managa kũũkua makaũkua na itherũ, no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia Ngai, nĩ tondũ mwĩto ũrĩa twĩtĩte naguo nĩ mwĩto wĩruo, na nĩ mwĩto Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrũthagĩrĩria wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ ũrũagĩrĩra wĩra ũyũ ndũkae kũharagana, nĩ ũrũagĩrĩra wĩra ũyũ ndũkae kũrũndwo nĩ ndaimono. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ngĩkwĩra nĩ wagĩrĩire gũtĩo na gũkumio. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo nĩ tondũ nĩ ũhotanaga na njĩra cia mĩthemba yothe. Nĩ thengio nĩ tondũ na maũndũ marĩa mahithe nĩ ndaimono nĩ ũguũragia kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, na ũkaria na ũkanĩrĩra mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ waragia cioneki-inĩ na ũkaria iroto-inĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, na ũkeguũria ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Arĩa manerirĩria gũthũkia na kũhukia na kũhunithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wana tũtigithũkania nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa manetua ariũ na arĩa ithe witũ, manatuĩka mũrigo wĩra-inĩ waku, wana tũtigithũkania nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rũgendo rũrũ nĩ rwaku tũnyitĩte, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, we mwene hinya mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, we wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ mbara citũ ciothe nĩ ũrũaga, no rũaga rĩrĩa twĩ hakuhĩ na rĩrĩa tũtarĩ hakuhĩ, rĩrĩa twĩiguĩte na rĩrĩa tũteiguĩte. Ũrũaga tũkĩmenyaga na ingĩ tũtekũmenya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ na ndakũnenehia mũno. Nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai kĩgongona kĩa matũ njĩra-inĩ ciaku, twĩrirĩirie ũtwarĩrie na wĩke maũndũ manene igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa tũtũũrĩte na igũrũ rĩa mũikarĩre ũrĩa tũikarĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame-inĩ ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamatheria na ndamamũra na ndetĩkia me guoko-inĩ gwaku Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩ thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndirikana na ũhotanĩre niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũyũ. We nĩwe ũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia, ngĩkwĩra tha ciaku nĩ citũkinyĩrĩire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũtugi waku nĩ ũtũkinyĩrĩire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũtongoria na nĩ gĩgũtigĩrĩra nĩ tuoimĩra kĩoho-inĩ kĩrĩa gĩothe tuohetwo nĩ ndaimono, cioho-inĩ na morutani ma thĩ ĩno. Kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũruta kuo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria studio ĩno na ndamĩarĩria mũgambo waku,
uigue na unyite na urumie guku tutietukania na ngai cia mihianano tutietukania na Ismaeli tutietukania na ngai iria ihoyagwo na itiguaga tungurugama na kiugo kia ngai witu ngai uria utacenjagia na utagarurukaga ngai uria uiguaga ngai uria wohoraga ngai uhonanagia na ngai utheragia na akamura ritwa riaku rirotugira we ngai wa iguru ritwa riaku rirotugira we muthamaki wa thamaki ndeiga moko-ini maku ngikwira unyamurire kigongona giki na ndikiamurire ngai uyu ngai uhoyagwo na agacokia mahoya ithuĩ tukuhoyaga ni tondu ni tucokagiria mahoya ithuĩ tukuhoyaga ni tondu ni tuiguaga ni tondu ni tuthikagiriria na ni tondu ni turanaga hamwe na ithuĩ ritwa riaku rirotugira we munene wa nene nĩ thengio ngai kigongona kia matu-ini ritwa riaku rirotugira muno nĩ thengio we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri ũthĩnjĩri waku ndũngĩringithania na ũthĩnjĩri wa gũkũ mũhuro wa riũa nĩ tondũ waku ndũrĩ ũhinga na ndũrĩ ũiru na ndũrĩ njuku ũthĩnjĩri waku ndũrĩ njambanio nĩ gũcokanĩrĩria ũcokanagĩrĩria no witũ ũrĩa tũragũthĩnjĩra twĩ mũhuro wa riũa nĩ tũrĩ ũiru nĩ tũrĩ njuku nĩ tũrĩ ũhinga turekere ngai kigongona kia matu-ini thambia meciria maitũ na ngoro citũ thambia nginya na mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ thengio we ũhithũragia hitho ciothe nĩ thengio we ũhithũragia ndundu ciothe nĩ thengio we ũhithũragia maũndũ mothe marĩa mahithĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ururagia ngoro thĩinĩ na ũkanĩka maũndũ macio theri-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũnene wa nene we nĩwe ngai ũrĩa twendete na ngai ũrĩa twambararagia na ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ thengio Jesu kigongona kia matu-ini hitho cia hithwo ciothe roho mũtheru wa ngai nĩ atũguũragĩria hitho cia hithwo ciothe roho wa ngai nĩ aragia na akeyonania rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ ndakwambararia mũno na ndakũnenehia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hoti ona nĩ ũrĩ hinya nĩ thengio nĩ tondũ mĩtũrĩre itũ yanakorwo ĩhithĩtwo nĩ ndaimono no wanatũhithũrĩria kũrĩa tuoheirwo ũgatuohora nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha twanoherwo ihimo-inĩ citũ ũgatuohorera ũgatũguũrĩria na ũgatuonia na ũgatuohorera kuo ũgatuonia na ihumo citũ ciĩna thĩna twanoherwo mawĩra-inĩ ngai kigongona kĩama ũgatũguũrĩria na ũgatuonia kũrĩa tuoheirwo na kũrĩa tũnyitĩirwo mĩgwate rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno twanoherwo iheo-inĩ citũ onacio ikanyitwo mĩgwate ngai kigongona kia matu-ini wanatũtunyũkithia moko-inĩ ma ageri ngero arĩa mageraga ngero kiugo gĩaku arĩa mageraga ngero wĩtĩkio ũrĩa tũkoragwo twĩtĩkĩtie ona arĩa mageraga ngero andũ aku wanatũtunyũkithia moko-inĩ mao ũgatũhonokia na ũgatũthera nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũrutwo na gũthomithio nĩwe na nĩ tũkwĩrirĩirie mũno makĩria nĩ tũkwenda gũkũmenya mũno na gũgũtaũkwo mũno na nĩ thengio nĩ tondũ wa mawĩko maku nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa twĩkĩire nĩ thengio nĩ tondũ wa haha tũkinyĩtie no tũretĩkio na rĩu nĩ ũgũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ na wĩra ũyũ nĩ ũkũgacĩra na nĩ ũkũrũgama na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire
akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Ni watinda umenyereirwo ni ithe wa muoyo. Nie ni ndatinda na thayo na ni ndatinda na gikeno kia Ngai na ndatinda menyereirwo ni Mwathani. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu akurathime muno na agwike wega, na Ngai witu akugitire na aguturie wega-ini wake ona utugi-ini wake. Ndihonie na ndina thayo wa Ngai na ngakena ni kumenyana na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni tuthiite wega na turi utungata-ini uria tuhetwo ni Ngai nie nawe wa mahoya ma hwaini, na wihokeirwo kigongona ni Ngai ni wega gukimenyerera, wihokeirwo wira ni Ngai ni wega kuruta, na Ngai witu akurathime muno muno na agwike wega uri o hari uri. Hau ikarite ukirorera kana ugithikiriria ni mubango wa Ngai, na Ngai ari na mubango mwega iguru riaku. Mwathani arogocwo muno. Na hena haria Ngai witu akwerekeirie, na Ngai ni egukumiriria wega-ini mwingi. Ngai ni egukuhotanira na Ngai akunyitirire. Ndukanetikire gutongorio meciria maku ni mundu. Leke meciria maku matongorio ni Roho Mutheru wa Ngai, tondu mundu ni akugwithagia. No Ngai witu ndangikugwithia. Mwathani arogocwo. Andu aingi ni maneaga ngoro cia wandu, na nikio gitumaga andu wone magituika ni mahuthiritwo uru kana makamisiuswo ni andu makahitithio njira. No unginengera ngoro ino yaku Mwathani, Ngai uyu ndangikuhitithia njira. Mwathani arogocwo. Wira ucio urutaga tondu ni uhetwo ni Ngai. Ungitikira kuunengera thu yaku ni kuma wira-ini, ni kunina wira, ni kunina biashara, tondu thu ciaku ni ubatie gucitaukwo, ni ubatie gutaukwo ni arata aku. Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega, na Ngai witu amuhotanire maundu-ini mothe, na wega no tugi wa Ngai ukorwo ri iguru rianyu, na kirathimo kia Ngai witu kimutongorie maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Ni njui andu ni maracerehekea kindu gitagwo Pasaka, Good Friday. No ithuĩ rekei tuthie na mbere na githomo gitu kia ibuku ria Danieli, na twi thiini wa ibuku ria Danieli 1 na turakinyitie kamũra-inĩ ga 16, na nĩ tũrathomire maũndũ maingĩ mũno, na nĩ ndĩrakena nĩ Ngai tondũ wa comment cianyu, na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũraririe ira. Andũ nĩ maroigire kĩira nĩ kĩaritũha mũno Bishop, na nĩ wega kĩritũhĩte tondũ githĩ gĩtigĩkũhũthĩire, githĩ ndũkĩnyitĩte na ũgakĩmenya na ũgagĩtaũkwo. Na nĩ kũrĩ mũthuri ũnjĩrire ndarataũkĩtwo nĩ ũhoro wa irio na njĩra ĩyo. Irio nĩcio itũmaga mũndũ agane. Isiraeli rĩ ihũtu rĩtiatheranĩtie kana rĩgeka maũndũ ma waganu, marĩa hũtu matiatheranĩtie. No marĩa mahũna nĩguo maremeire Ngai. Ndũrĩ na kĩndũ kĩũru ta mũndũ mũhũnu, na ndũrĩ na kĩndũ ũgwati ta mũndũ mũhũnu. Nĩ mũtũrĩku mũno. Na nĩ maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo atĩ ngĩa nĩ gũthaithana ithaithanaga, no gĩtonga nĩ kũgoromoka kĩgoromokaga, tondũ gĩkĩrĩ kĩhũnu. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa comment cianyu nĩ nyonire nyingĩ mũno, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa matwandĩkagĩra message na makanyandĩkĩra message, ngakena mũno na ngagoca Ngai wa igũrũ mũno, nĩ tondũ ũngĩona mũndũ agĩkwĩra nĩ ndaũkĩtwo nĩ ũndũ ũcio, ũgakena na ũkera Ngai nĩ thengiũ. Ũngĩona mũndũ agĩkwĩra nĩ ndĩranyitire na ndĩrataũkwo, kĩrĩa gĩtũmaga Ngai ahũre andũ na ng'aragu, nĩgetha mamũtungatĩre na nĩgetha mamũthathaiye na mamwambararie.
kwĩna ng'aragu nginya itonga nĩ ihotaga gũturia maru, nginya thamaki, kwĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Andũ othe nĩ moragĩra maru-inĩ na makanyiha, arabu makorwo makĩmenya basi icio ciothe cia Bible, tondũ Ngai witũ no mũtugi. Nĩ wega kwagaga gũteng'erera Ngai na kwaga kũmenyera Ngai. Tũtungate Ngai rĩu twĩna hinya, ona rĩu twĩna irio citũ atũhete, tũmũtungate, tũmũtĩithie, tũmũgocithie nĩ tondũ nĩ Ngai. Rĩrĩa thĩna ũrĩũka tũtirĩ mũtungata tondũ thĩna nĩ woka, tũrĩ mũtungata tu tondũ nĩ tũmwendete, na kĩrĩa nake arĩrekereria igũrũ ritũ nĩ ũgitĩri. Mwathani arogocwo. Spora Guru ũroiga atĩ ũraiguire nginya heho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ maramakire, message iria nyandĩkĩirwo haha nĩ nyingĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ metigĩraga mũno rĩngĩ gũkomenti ũndũ woro-inĩ, no thimũ-inĩ yakwa andũ matiĩtigagĩra, na nĩ ngoragwo njĩtĩkĩrĩtie any comment. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kuonania nĩ mũtaũkĩtwo na nĩ tũrathiĩ, na ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire rĩu mũmenye nĩ mũgimarĩte, rĩu ihinda nĩ ikinyu rĩa kũrĩa nginya irio nyũmũ. Bwana asifiwe sana. Na hega komenti karakomentirwo nĩ mũtumia ũmwe mena sani yake, ndiũĩ kana me mĩtambo-inĩ, nyitĩte gatambaya ke haha, na ũndũ ũcio nĩ watinda ũkĩrini mũtwe-inĩ wakwa mũno. Ndiũĩ kana tũkacibu tũu Reverend Rachel nĩ atuoire, ngwĩciria karĩ o haha we gaka, ndoigĩte gatikeherio haha. Bwana asifiwe sana. Kana kau karoririe mamu wa atĩrĩrĩ, sasa juu niko na handkerchief kama ya bishop, nitakuwa bishop. Bwana asifiwe sana. Mwana ũcio nĩkĩ arerirĩria, nĩkĩona. Ndiũĩ kana mamu wawe mĩtambo-inĩ, ndinamaka nambe no message ĩyo ĩ haha, na ndiĩtinda ngĩmĩhora ũmũthĩ tondũ ngwĩciria nĩ ira kana iyo, na nĩ nyingĩ iria ci haha. No ũndũ ũcio ndathoma message ũndũ ũcio nĩ ũraringi meciria-inĩ makwa, ũgaikaraga ũgĩũkaga. Ririkana he mwana woigire kana nĩ egũkorwo bishop nĩ tondũ wa gatambaya, ena gatambaya ta gaku, ka handkerchief. Katiguo gatiĩtagwo gatambaya, tũhũthĩre gĩthũngũ, Milka Gĩtaũ, ndũĩ na kũrĩa nĩ twendaga kũhũthĩra kĩrĩa tũgeka atĩ, ke tũhũthĩre Gĩkũyũ. Nĩ inyuĩ mũkuga mũkwenda tũhũthĩre gatambaya kana handkerchief. Kĩũria nĩ gĩkĩ, mwana ũcio nĩkĩona na nĩkĩ erirĩria, nĩkĩ aigua thĩinĩ wake. Nĩ mũĩ njĩra cia Ngai kwamũrana tũticimenyaga na tũticitaũkagwo. Mwathani arogocwo. Githĩ ndwamenya hereho ya ciana ĩriragĩria o kĩrĩa ekwenda? Katambaya, gatingĩtwo katambaya. Milka Gĩtaũ nĩ gĩtambaya. Katambaya, kitambaya. Ngasifu, amen. Mũtiriganĩirwo na nĩguo mũikarĩte na kũu mĩaka mĩingĩ. Ciothe nĩ njega. Monica Gatuota nĩ atua cira. Nĩ ndĩmwendete tondũ mũtua inyuĩ haha ngoragwo na marũya, majaji, arimũ, atungatĩri, andũ a mĩthemba yothe, na nĩ mũtuaga cira narua mũno mũno. Ngai amũrathime mũno. Ũhoro ũcio nĩ watinda ũgĩthumbũra mũno na ndiendaga kũgiũo nĩ ũndũ. Na watinda ũgĩthumbũra nginya ngoro atĩ mwana aroririe atĩa. Ona ngomete ũguo ngorio atĩ mwana aroririe atĩa. Ũreciria atĩ ũhoro wa mwana ũcio. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo ndagiragia ciana ciũke kũrĩ we. Nĩ arutwo magiragia ciana ciũke kũrĩ we. No nyende mũno na no ndĩrirĩrie korwo no njĩtĩkĩrĩke nĩ aciari a ciana icio, okorwo nĩ single mom, okorwo nĩ single father, akorwo nĩ both parents, o kuona kana kau tu ndĩkageithie. No ndĩkageithie tu ngene na njigue ngoro yakwa ĩiganĩire.
ondekageithie tu na kũrĩa mũrĩ mũtikamake. Bwana asifiwe sana. Kĩndore kana nĩo maingĩria message ĩyo haha. Praise God Bishop. Tuko kwa mitambo sana na huyo kijana wa handkerchief. We always follow your teaching with him. God bless you. Good night. Ina message wandĩka ũguo nĩwona nĩeruta. Tahe marĩtwa ma kijana ĩyo na uhe marĩtwa maku merĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ niwe wamũranaga ti ithuĩ. Niĩ no ngerie kũhingĩrĩria haha Selina Kanume na family yake. No ngerie kũhingĩrĩria haha Benedita Ndego na family yake. No ngerie kũhingĩrĩria military. No ndingĩhota. Tondũ mwĩto umanaga na kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na njĩra iria Ngai ahũthagĩra nĩ njĩra hũthũ mũno. Nĩ njĩra hũthũ mũno. Tondũ mũikarĩte thĩ na mwana mũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai agakũrĩa sasa. Onewe na no kage kũrĩa. Konete kena gacibũ kana handkerchief ya bishop. Mwathani arogocwo. We rita mũrĩithi-rĩ ũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Githĩ gũtirĩ makinya marĩa ũkĩbatiĩ nĩ gũkinya. Tondũ rĩrĩ maandĩko moigaga mũndũ wothe ũrerirĩria wĩra wa Ngai nĩ wĩra mwega mũno arerirĩria. Ũguo nĩ mũkũbanga na nĩ mũkũhũrĩra thimũ kana mũnyandĩkĩre message. Nĩ ngũmũhe appointment na ndũkanandigĩre kana kau. Tondũ andũ aya matiĩthiĩ kaburi-inĩ tũtiĩkoma mbĩrĩra-inĩ tũtonete Ngai witũ akĩamũrana. Tũtonete Ngai witũ agĩitanĩrĩria maguta. Mũtiĩthiĩ handũ mũtonete tũkĩgaya hinya ũrĩa Ngai witũ atũhete. Na ngĩgaya anointing ĩrĩa ĩ thĩinĩ wakwa. Ndimũĩ niĩ. Mũtigecirie nĩ mũndũ njũĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũtaratara wa wĩra wa Ngai ũbangagwo nĩ Roho Mũtheru. Kwaya gũkorwo kũrĩ ũndũ Ngai arenda kũgitĩra family ĩyo, kwaya gũkorwo kũrĩ ũndũ Ngai arenda kũrũgia family ĩyo, kana kũrĩ kĩndũ Ngai arenda kũrekereria thĩinĩ wa family-inĩ ĩyo. Na niĩ ndĩtuage na kũu ndinaigua. Macio matũ ndahota gũkahingũrwo kũrũ-inĩ itekwĩgarũra. Njĩragwo nĩ ũririkanaga mũgambo wa hĩndĩ waikarĩire handũ hana nĩ Roho wa Ngai ndariganagĩrwo, nĩ ithuĩ tũriganagĩrwo. Mũgambo ũrĩa wetuire ndũnaigua-rĩ, yũyũ ũconokage. Niĩ ndingĩenda gũtuĩka mũnabii mũthuri mũkũrũ wa kũũraga kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte. Ndingĩenda gũtuĩka mũnabii mũthuri mũkũrũ wa kũnina. Bwana asifiwe sana. Wa kũnina kĩrĩa Ngai witũ aitĩrĩirie maguta. Ndingĩenda. Nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ĩmwe twathire crusade thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩthũngũri na ũhoro ũcio ndĩwaragia ngamaka mũno. Na nĩ twafastĩte mũno na hunjia tũkahinga kũrĩa na kũnyua mũno na tũgetĩkia hĩndĩ ĩyo nĩ gũkahonokwo piũ. Na nĩ twehingĩte tondũ nĩ twathiĩte kĩrĩma hakuhĩ thikũ 21. Crusade ĩyo gĩgakinya na ngeharĩrĩria mũno tondũ nĩ niĩ ndakĩrũgamaga njukua-inĩ hunjie. No ta makwĩhinga kũu guothe gwĩtheria na kwĩyamũrĩra Ngai kwahonokire kahĩĩ. Andũ othe nginya onao nĩ mang'othire. Tondũ kũrĩa twanathiĩ twathiaga twĩ rebo-inĩ ya rĩrĩ ya arutwo a Jesu Kristo. Gũtirĩ rebo tũtahĩtũkagĩra thĩinĩ wayo. Atĩ ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Ndakwĩra twatiga twang'aũrania ndaimono kũu. Twatiga rebo ĩyo andũ othe nĩ mahĩtũkagĩra, mũndũ wothe mwĩte na mũndũ wothe wĩna koro ya Ngai. Rĩu nĩ twakĩmenyerete gũthiĩ kũndũ gũkahonoka andũ 100, andũ 70. Na rĩu tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo okĩtwo, niĩ meciria makwa ndatagetaga andũ 150 kũhonoka. Gũtirĩ ona ũmwe wahonokire. Na nĩ ndarakarĩire njukua-inĩ ta Jona. Na ũndũ ũcio nĩ ndĩwarĩtie mũno makanitha-inĩ maitũ.
ngirakara muno na ngĩigua nĩ ndorwo nĩ hinya na ngĩrigwo kana hihi nĩ mahoya makwa Ngai atanaigua kana nĩ atĩa. No ihinda ndĩrĩ hau njukua-inĩ ngĩhoera mwana ũcio na ruo, Ngai akĩnjĩra tiga kũhoya na ruo, tiga kũhoya na marakara, ndakũhonokeria rũrĩrĩ. Ngĩigua wao, ngĩigua na moko nĩ magĩa hinya na marakara nĩ mathengio tondũ ndĩrĩ o kĩgongona-inĩ. No ũririkane ndĩrĩ o mũndũ na twĩ rebo-inĩ ya kwenda kũganwo, we ũrathire ũrahoera andũ aigana marahonoka. Twĩ rebo-inĩ ĩyo na rebo ĩyo ndũkanahenio nĩ mũndũ, andũ aingĩ arĩete na arĩa amũre ti aingĩ matahĩtũkĩire rebo-inĩ ĩyo. Nĩ Ngai ũthiaga agĩtũkũragia, agĩtũgimaragia, agĩtũhĩgagia tondũ atũrutaga riri-inĩ ũyũ, agatũruta rebo-inĩ ĩno, agatũtwara rebo-inĩ ĩno ĩngĩ. Ona we ũngĩririkana ũrĩa mwathiũrũrũkaga CU, ũrĩa mwekaga CU, tiguo mwekire mwaima form 4 mũkĩingĩra kanitha-inĩ, mũkĩingĩra youth-inĩ tiguo mwekaga. Ũrĩa mwekaga youth-inĩ tiguo mwekire mwakinya rebo-inĩ ya gũkorwo mũrĩ young parent. Ũguo mũthiaga, andũ a Ngai mathiaga makũrĩte. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ga kĩrathi gitũ kĩrĩa twathomaga na andũ arĩa twahunjagia nao, nĩkĩo oimire ahunjia 5. No nĩ ngocaga Ngai tondũ nĩ matungatĩte Ngai. Ũmwe agĩtũmwo mwena wa Eldoret kũndũ gwĩtagwo Langas, rĩrĩa ndĩ na kũu nĩ thiaga na ngamũgeithia. Bwana asifiwe sana. Angĩ magĩtũmwo na gũkũ mwena wa Mwiki, angĩ magĩtũmwo Gĩthũngũri marĩ o Gĩthũngũri taũni. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa Ngai anjĩrire ndakũhonokeria rũrĩrĩ, nĩ ndamakire mũno tondũ ndĩracokire kũmenya rĩta mwanake ũcio nĩ mwanake rĩu na nĩ mũthuri, na no ahunjagia na no aragia ũhoro wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ahandĩte kĩgongona thĩinĩ wa bũrũri wa Germany. Ona rĩrĩa nyonire ngĩhunjia nĩ andirikanire na akĩndirikania wega, ngĩona ũguo nĩkĩo Ngai anjĩraga ahonokia rũrĩrĩ, nĩgetha athiĩ akahunjie ũhoro wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na agakĩnjĩra rĩu niĩ mzee niĩ nĩ ngĩthiũrũrũkangĩte ũguo rĩu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndũkanaire kĩrĩa wanengerwo nĩ Ngai moko-inĩ maku, na ndũkananyarare kĩrĩa wanengerwo nĩ Ngai moko-inĩ maku. Kiugo gĩkĩ ũraigua kanjĩra nĩ kĩragũteithia na nĩ wataũkwo nĩkĩo, nĩ wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya na hinya wa Ngai ũkonekana. Mwana ũcio ndingĩenda kũmũgweta marĩtwa haha nĩ ũndũ wa mbara cia ndaimono. Nĩ ngamũgwetera rĩtwa kĩgongona-inĩ rĩrĩa tũkuonana. Ngai witũ amũrathime mũno. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe mataũkĩtwo nĩ ũhoro wa mĩrĩre, nĩ ũhoro wa mĩnyuĩre, nĩ tondũ wa ũrĩa Danieli mahingĩrirwo makĩrwo no nginya maheo irio cia rwĩga rwa mũthamaki. No mũthamaki akĩruta list ya irio iria irĩagwo, ĩkĩnengeranwo moko-inĩ ma mũndũ ũrĩa waroraga nyũmba ya mũthamaki. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire, Danieli agĩthiĩ akĩhoya kũrĩ mũndũ ũcio mũnene warĩ kuo ihinda rĩu, akĩmwĩra ndagũthaitha ndũkareke ndĩthahie methahia na irio ici. Nake Ngai akĩhe mũndũ ũgwĩtwo Danieli gwĩtĩkĩrĩka. Ndĩrakwĩra na ndĩrakũririkania Danieli erirĩirie kũrĩa irio cia mũgũnda. Na irio cia mũgũnda rĩ, nĩ ta ingĩ tũrehagĩrwo nĩ mũcirika witũ mwega mũno wa Hakacharani wĩtagwo Ruth Kimani. Tũrehagĩra nginya iria rĩa mũgũnda rĩtarĩ rĩa kũruta na silage, tũmanagu tũtarĩ twa gwĩkĩrwo fertilizer na ndawa. Njiguaga agĩciĩta kĩ? Rĩu aciĩtaga atĩ organic. O nĩ ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, makĩrirĩria kũrĩa irio icio. Na hakĩgĩa ngarari gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Danieli na mũndũ ũyũ, akĩmũria na rĩu rĩ, mũtikũngerithia ngero kwĩ mũthamaki? Danieli akĩmwĩra tiga kũmaka, ũgũtũhe maboga maya na manyeni thikũ 10, ũtũroranie
na andũ aya mararĩa na makanyua ndibei ya mũthamaki, ũrora kana ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũruta kasura kana ithuĩ tũkũruta kisura, tondũ mũthamaki endaga andũ atungu ũthiũ. Bwana asifiwe sana. Agĩkiuga noguo, na rĩrĩa etĩkĩrire makĩambĩrĩria gũkĩrĩa nyeni, makĩambĩrĩria kũrĩa irio cia mĩgũnda, na matukũ marĩa maheanĩte thikũ 10 magĩthira. Ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira, ti irio icio ciatũmĩte andũ aya mathakare, nĩ riri wa Ngai warĩ igũrũ rĩao, nĩ hinya wa Ngai wagĩire igũrũ rĩao. Mwathani arogocwo mũno, tondũ Jesu Kristo niwe wa mbere kwaria ũhoro wa mũgate, atĩ to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo. Ũguo riri na hinya wa Ngai no igũthakarie, no ikũhotanĩre, no itũme ũtũre matukũ maingĩ mũno. Ũguo to mũgate wiki, no wĩtĩkio ũrĩa warĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Danieli, Bwana asifiwe sana, na Misaeli na Azaria na Hanania, tondũ hĩndĩ ĩyo ũririkane maticenjetio marĩtwa, matiĩtĩtwo Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana asifiwe sana. Riri na hinya wa Ngai ũrĩa warĩ thĩinĩ wa ndungata ici ũgĩtũma mathakare. Na ndĩrakũririkania, ndĩrakwĩra riri ũyũ nĩ wagĩire na mũndũ ũgwĩtwo Musa, ũrĩa ciana cia Isiraeli matetiragia, nĩ gũcoka macokaga na thutha, nĩ tondũ wa ũkengu ũrĩa Musa akengete. Bwana asifiwe sana. Na tũraria maũndũ maingĩ mũno ũhoro-inĩ ũcio, na tũrahithũrĩrio hitho nyingĩ mũno nĩ Roho Mũtheru wa Ngai kũgerera ũru ũrĩa irio ici irehage, mbara ĩrĩa ĩkoragwo kuo na mwĩrĩ rĩrĩa warĩa wahũna. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩra Danieli nĩ ataũkĩtwo. Wona ndanyua ndibei ya mũthamaki, nĩ gathamoci gakwa gatũmaĩ kagwa, na nĩ gekũigĩtwo wega, kakwĩna gĩthingithia gũkũ Kenya, nganĩkĩ, no Ngai no mũtugi. Gatagatĩ-inĩ ka indo icio na irio icio nĩ amenyaga irio ici no iciare maũndũ moru, tondũ irio ici irugĩirwo nyũmba-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano, irio ici irugĩirwo nyũmba-inĩ ya andũ matetigĩrĩte Ngai. Na noguo ũririkane, ndĩrakwĩrire ona Musa arereirwo moko-inĩ ma andũ matendete Ngai. Ũguo iria rĩrĩa anyuaga rĩarĩ rĩa hoi mĩhianano na andũ akũnyita mĩgwate andũ a Ngai. Na nĩkĩo kuona ũrugarĩ ũcio ima naguo na gũkũ nja arathi kũragana, tondũ irio iria arĩte nĩ cia wĩra ũcio, nĩ cia kũragana, nĩ cia kũninana. Ũguo andũ marataũkwo nĩ kũrĩ na hinya thĩinĩ wa irio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na kiugo kĩa Ngai gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũragĩthomire wega thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14, 15, 16, na nĩngwenda tũcokere tũmĩra-inĩ tũu tũtatũ nĩgetha tũthiĩ na mbere tũrĩkĩrĩrie harĩa tũtigarĩrĩirie. Na ndĩrakwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 1 tũtigĩtie chapter cigana ũna, 2, 3 na 4, tondũ twambĩrĩirie 5, na tũkĩambĩrĩria 5 tũtiecirĩtie Roho wa Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egwathana tũthome ibuku rĩa Danieli rĩothe. Na twarĩthoma twakinya harĩa tũkinyĩte rĩ, nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ, na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mahoya maya matigarĩte ma thikũ 4 nĩgetha tũhingie thikũ 21 rĩ, na nĩmo makarĩkĩrĩra rũciũ kĩroko rĩ. Bwana asifiwe sana. Maya nĩ ma mũndũ kũikara eiguĩte, kũrĩa na kũnyua, no ti kũrĩa kwĩhonereria John Kahĩgĩ. Wakorwo ũrĩaga cabaci 4 John, tiga kũrĩa 4, rĩa 1.5. Wakorwo Wambũi ũrĩaga ngima kilo 1, tiga kũrĩa kilo 1, rĩa kanuthu. Njoki Rahabu taguo. Bwana asifiwe sana.
Dorcas gĩtaũ taguo, Milka gĩtaũ taguo. Wakorwo nyuaga cai thamos ng'ima, nyua nuthu thamos. Bwana asifiwe sana. Nigetha tuhote, tondũ nĩ kũrĩ mbara ingĩ irabatara kũrũo mũndũ ena hinya wa mwĩrĩ. Na nĩho hakinyire Ngai akĩona mũndũ ũgwĩtwo Elijah, na nĩtũrathoma ũhoro ũcio mathaa ma rũcinĩ, na ngwĩciria nĩtũkaũrĩkĩrĩria rũciũ kĩroko. Ũkona Elijah arerwo nĩ Ngai, ũkĩra rĩu Elijah ũrĩe na ũnyue, tondũ rũgendo rũrĩa ũrathiĩ nĩ rũrabatara hinya wa mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũrĩthoma ũhoro wa gũtigithũkania irio na mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana, tondũ naguo nĩ ũrutani waguo mwanya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũtigithũkanagio na irio, no nĩ ũrarĩa irio. Njika nĩ ũkũnyita. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Elijah, we nĩ atigithũkanĩtie mwĩrĩ wake na irio, no akĩhũgũra akona mũgate na nyama na maĩ mahehu. Nowe nĩeyamũrĩire Ngai. Na ngĩmwĩra rebu ĩno nĩyo ĩkinyaga andũ magakorwo magĩciria nĩ hĩndĩ rũgendo rwahũtha, no rũgakorwo nĩ hĩndĩ rũgendo rwaritũha. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩmetigithũkanĩtie na irio, no mũthamaki nĩ arenda marĩe nĩgetha magĩe na ũthaka wa mwĩrĩ. No nake Ngai nĩ arĩ na riri wake ũrĩa harĩrĩirie gũconorithia irio cia mũthamaki iria maigĩrĩirwo metha-inĩ. Bwana asifiwe sana. No ũrĩa irio no ndũrĩ thĩinĩ wa irio icio, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ ũretia. Itingĩgiria ũtungate Ngai, na itingĩgiria ũthiĩ rũgendo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ngwĩciria nĩ tũthiĩte tũmenyete na tũtaũkĩtwo nĩ maũndũ macio. Na Ngai nĩ tũthomithĩtie maũndũ maritũ mũno na methĩiniĩ mũno, ũhoro wa gwĩtigithũkania na maũndũ, na ũhoro wa kwĩyaũra mĩrigo twanakuithio mĩritũ, maũndũ twanaigĩrĩrwo ciande-inĩ, tũkeyaũra maũndũ macio mothe na tũgetigithũkania namo. Ta rĩu thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ kũrĩ ũhoi wa mĩhianano, kũrĩ andũ mehiko-inĩ cia rũme kwa rũme, na aingĩ nĩ our cousins, our brothers, our sisters, me ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia. Rĩrĩa wathiĩ gĩcagi-rĩ, nĩ mũrarĩanĩra nao, nĩ mũranyuanĩra nao, ona nĩ mũrageithania na agagwĩta cousin. Ũhoro waku nĩ wandeire. Ndũrĩ ho thĩinĩ wa ũndũ ũcio, tondũ mũrũ wa tataguo kana mũrũ wa mamaguo thĩinĩ wa ũndũ ũcio nĩ wĩtigithũkanĩtie naguo. Ũguo Ngai nĩ atũhete roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, na ũgakoragwo ũkĩmenya na ũgĩtaũkwo atĩ ona harĩa ũrarutĩra wĩra-rĩ, andũ arĩa makwandĩkĩte-rĩ no makorwo marĩ ahoi mĩhianano, no makorwo marĩ andũ matendete Ngai, no wandĩkwo nĩ andũ me igongona-inĩ cia gayism na lesbianism, na andũ matendete Jesu Kristo. Na nĩ ndĩmũthomeirie ũhoro ũcio wothe na mũkanyita na mũgataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gũtahwo meciria. Na inyuĩ-rĩ, mũtingiuga mũtithomete, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ mũthomete na nĩtũmenyete. Hitho nyingĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũguũrĩirie na agatũhithũrĩria. Na tũtigaikare rĩrĩ ta mũirĩtu twekaga nake driving. Tene mũno ndakoririe kĩte driving mĩeri ĩna na ndamenyete. Ngĩka ciumia igĩrĩ, no nĩ nderagwo nĩ aikarangire tondũ nĩ erutire driving ĩyo hakuhĩ mwaka na mĩeri. Oyagwo kũgũrũ guo agakinyithio bureki ĩno-rĩ, ndikũmũgweta rĩtwa tondũ nĩ njũĩ nĩ athikagĩrĩria mũno, na nĩ ndĩmũthekagĩrĩra mũno. Nĩ andũ arĩa cirũrana matanyitaga narua, no enda ũndũ nĩ enda. Kũgũrũ gũkũ oyagwo nĩ mwarimũ agakinyithio, akerwo ĩno nĩ bureki, akoywo gũkũ kũngĩ tondũ na ndarahota nginya kuoya kũgũrũ, na ti kũritũhe mũritũ. Tondũ kũrĩ andũ matanyitaga narua, no nyende inyuĩ mũtuĩke andũ a kũnyita narua, nĩ tondũ time ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo nĩ iratũteng'eria tũkorwo tũĩ maũndũ maingĩ, nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria wa gũka kwa Jesu Kristo. Ũguo ndũgetĩkĩre gũkorwo wĩna mũtwe mũritũ. Ona wakorwo wĩna mũtwe mũritũ ĩra Ngai, hũthĩria mũtwe ũyũ Mwathani tondũ nĩwe waũmbire. Ũreke nyite maũndũ maya mothe na maikare ngoro-inĩ yakwa, ũrĩa Timotheo oigĩte.
atĩ ũhoro ũcio wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki nĩgetha ũtuĩke kĩguni. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrabatara ũhoro ũyũ ũikare ngoro-inĩ citũ, na tũkahoya rĩrĩ, roho wa kĩririkano, tondũ Saitani nĩ atakĩte andũ aingĩ na roho wa kĩriganĩro. Roho wa kĩriganĩro nĩ wa kuma kusimu. Roho wa kĩriganĩro nĩ wa kuma kwa ngoma kũrĩa kusimu. Ũguo tũhoe Ngai atũhe kĩririkano na tũtũrie kĩririkano nĩgetha kĩrĩgĩrĩro gitũ gĩtigathate na gĩtigathahe. Nĩ kũrĩ andũ ega mũno manyitaga, tarĩu mũndũ no anyite ibuku rĩrĩa Danieli ũrĩa wothe tũthomete nginya hau tũkinyĩte. Nĩ kũrĩ andũ me memory njega mũno. Ngai atũhe memory njega nĩ tondũ wa rũciũ na nĩ tondũ wa ithaa rĩrĩa rĩngĩũka na matukũ marĩa mangĩũka. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Okay, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ngorire comment ciaguo nyingĩ mũno, ũhoro wa nyĩmbo. Ũhoro wa nyĩmbo. No ũhoro wa nyĩmbo ririkane nĩ wa kĩroko. Ũguo ndũkae gũtukania. Nĩkĩo ndario na ũhoro wa kĩririkano. Ũhoro wa nyĩmbo tũraũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki 1:18. Nyĩmbo iria ciainirwo nĩ anabii a ngai cia Baali. Ũguo ndũkae gũtukania, tondũ ndona andũ aingĩ makomentĩte ũhoro wa nyĩmbo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũcio wakorwo nĩ ũkomaga rũciũ ũkĩre nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio. Na nĩ ndĩragĩkena nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ marakiuga nĩ magĩteithĩkĩte na ũhoro ũcio. Ngai nĩ atũhe roho wa kĩririkano, na Ngai akũhe roho wa kĩririkano. Ngai atũhe memory njega nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 1, twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ka 14, tũthome 15, 16, 17 nĩgetha tũrũge mwena ũyũ ũngĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ wa Danieli, na tũtitigĩtie haraihu kũũrĩkia nĩgetha tũingĩrĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio no tũrathoma rũcinĩ ibuku rĩa Jeremia, no kiumia gĩkĩ tũtithotete gũthoma wega ibuku rĩa Jeremia nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa roho wa Ngai atũthagathagĩire, na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa roho wa Ngai akoretwo agĩtũruta. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Danieli 1:14, nake akĩmetĩkĩria ũhoro ũcio, akĩmageria matukũ macio 10. Ũcio nĩ mũndũ ũrĩa watuĩtwo mũnene, na haha ririkane nĩ harĩ mũndũ ũrĩa watuĩtwo mũrori wa nyũmba ya mũthamaki, na nĩ harĩ mũndũ ũrĩa watuĩtwo mũnene ũrĩa warũgamagĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Hazaria, ũrĩa warũgamagĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Danieli, Misaeli na Azaria na Hanania. Bwana asifiwe sana. Na akĩrwo ĩtĩkĩra thikũ icio 10 ũrore wone ũrĩa tũgũkorwo tũhana. Bwana asifiwe sana. Akĩmageria matukũ macio 10, na matukũ macio 10 mathira, mothiũ mao makĩonwo marĩ mathaka. Hau nĩ tũthomete. Nao makĩonwo marĩ anoru gũkĩra anake acio angĩ othe marĩte irio cia mũthamaki. Ta makaũigĩirwo nyama haha seriously, red meat, white meat, na indo ciothe cia mĩthemba yothe na cereal cia mĩthemba yothe. Ũgacoka ũkahĩnja, githĩ ti thoni, githĩ ti gũconorithia irio cia kwa mũthamaki wĩo nawe. Bwana asifiwe sana. Akĩmetĩkĩria ũhoro ũcio, akĩmageria matukũ macio 10. Na matukũ macio 10 mathira, mothiũ mao makĩonwo marĩ mathaka, nao makĩonwo marĩ anoru gũkĩra anake acio angĩ othe marĩte irio cia mũthamaki. Tathikĩrĩria. Tondũ ũcio mũmaikaria ũcio ndĩroigire nĩwe wa matiraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki, nĩwe wa madirectaga kamera, rĩrĩ nĩ ithaa rĩa cai, rĩrĩ nĩ ithaa rĩa dina,
rĩrĩ nĩ ithaa rĩa breakfast, rĩrĩ nĩ ithaa rĩa supper. Ũcio wamaikaragia nĩ tawe wamatirĩte ũhoro-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Mũmaikaria ũcio agĩtiga kũmahe irio ciao ona ndibei yao ĩrĩa merĩtwo maheagwo, agĩcoka kũmaheaga o irio oro cia mĩgũnda. Bwana asifiwe sana. Magĩtuĩka kũheagwo o irio icio cia mĩgũnda, icio tũrehagĩrwo nĩ Ruthu Kĩmani na Ngai akũrathime. Organic, nyonire God Child Riga ciĩtagwo organic. Nĩ sawa sawa, tũtikĩrĩ o hamwe. Mwathani arogocwo. Na andũ acio rĩ, makĩoneka marĩ athaka nĩ irio icio, na makĩoneka marĩ anoru nĩ irio icio. No ngwĩrire nĩ harĩ na thiri ĩngĩ ya Roho Mũtheru, riri wa Ngai. Tondũ igũrũ rĩtingĩcambithia kiugo kĩao. Ũthamaki wa igũrũ ndũngĩcambithia kiugo, tondũ kiugo nĩ kĩa matu-inĩ. Jesũ akiuga to mũgate. Ũguo rĩ ona to nyama ingĩtũria mũndũ muoyo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ ũndũ ũyũ nĩ ũratũma andũ aingĩ mataũkwo nĩ ũhoro wa mĩrĩre na mĩnyuĩre. Nĩ Jesũ werire Saitani, na hau ti arutwo eraga kana anabii, nĩ ndaimono erire, tondũ nĩ kwamenyekaga thĩ nĩ kwĩhithĩtwo nĩ roho wa mĩrĩre na mĩnyuĩre. Nowe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai akĩrũgama akĩra Saitani to mũgate wiki, na maandĩko macio tũmonaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. To mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo. Nĩ macokeretwo mũno nĩ Daudi. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, ha ũhoro wa anake acio anarĩ, Ngai akĩmahe ũhoti wa kũmenya wega maũndũ, na akĩmongerera ũkuũku wa gũthoma maũndũ mothe, ona kũgĩa na ũũgĩ. Nake Danieli akĩheo ũtaũku wa kũmenya gũtaũra cioneki cia mĩthemba yothe ona iroto. Haha he maũndũ merĩ. Andũ aya wa mbere ũmenye nĩ mahingĩrwo handũ, nĩ mamba mahurũka meciria. Ũguo rĩ, ona iheo cia Ngai nĩ cionekanaga rĩrĩa mũndũ ahurũkĩte. Rĩrĩa ũtarĩ mĩhang'o-inĩ na rĩrĩa ũtarariũnga ũũ na ũũ, rĩrĩa ũhurũkĩte iheo cia Ngai nĩ iharũrũkaga na nĩ cionekanaga mũno. Ũguo anake aya wana nĩ kũhurũka mahurũkĩte, na irio iria mararĩa rĩ itiramehia, itiramadhahia. Ũguo no ũkorwo ũhurũkĩte na ũrĩ irio cia gũgũthahia, na ũrĩ irio cia gũkũnũha thakame ĩno na cia gũkũnũha ngoro ĩno na mwĩrĩ ũyũ. Ũguo Ngai ndangĩkwarĩria. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tondũ wa kũrĩa irio genuine na indo njega, ũguo iheo harĩ anake aya nĩ ciambĩrĩirie kũharũrũka na nĩ ciambĩrĩirie kuonekana. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai akĩmongerera ũkuũku wa gũthoma maũndũ mothe. Na ũmenye harĩa nĩ mekwĩrĩtwo atĩrĩ nĩ mũthamaki. Nĩ marenda mũthamaki nĩenda mũndũ mũcaũku, mũndũ ũkũhiũha kũmenya maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki, na mũndũ ũgũthomithio gĩkaridei na anyite narua. Ti mũndũ wa gũtinda hau agĩthomithio ruga na ndaranyita. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakũhe example na my cousin wĩho. Baba wao aikarire Gĩthumo mĩaka 10 na ndoimire o Kĩnjaruo. Na nĩ njũĩ arĩa mĩtambo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, nĩ marendwo mamenye ruga ĩno narua. Nĩ marendwo mataũkwo nĩ nyũmba ya mũthamaki ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. Mũthamaki nĩ arenda andũ chap chap, andũ mekũnyita maũndũ narua. No haha nĩ harĩ tofauti ĩho. Ndĩciragia mũthamaki akĩenda maũndũ ma gwake mamenyeke, Shadraka na Meshaki na Abednego maumagio mĩĩrĩ ũndũ ĩtangĩhĩa nĩ mwaki, no mũthamaki ndataũkagwo. Magĩciria Danieli aragĩa na ũkuũku nĩgetha ateithie mũthamaki, aragĩa na ũkuũku na ũcaũku wa ngoro nĩgetha ahote gũtooria mĩrũthi irima-inĩ. Tondũ Ngai ndarutaga wĩra ũrĩa tũrutaga, na meciria maitũ matikoragwo maringaine na ma Ngai. Matihanaine. Bwana asifiwe sana. Makĩambĩrĩria kũgĩa na ũũgĩ
wa muthemba, makiambĩrĩria kũgĩa na ũkuũku, makiambĩrĩria gũthoma maũndũ mothe, ona kũgĩa na ũgĩ. Nake Danieli akĩheo ũtaũku wa kũmenya gũtaũra cioneki cia mĩthemba yothe ona iroto. Na waigua akĩheo ũgĩ wa gũtaũra cioneki cia mĩthemba yothe ona iroto, nĩ ũgakoma ũkarota agakwĩra ũrĩa warota ũyũ Danieli. Gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa warota agakwĩra na agakũhe ũtaũri wa kĩroto kĩu. Githĩ ti kĩo kĩroto kĩrĩa Nebukadinezaru arotire? Akĩonio ũhoro wa mũhianano ũgayanĩtio, mũgayanĩrio ũrĩa ũkoragwo ũgayanĩtio. Bwana asifiwe sana. Ũguo gĩkĩ kĩheo rĩ, Danieli aheirwo rĩrĩa ahurũkĩte, akaraga gwĩthahia na nyama cia kwa mũthamaki na ndibei ya mũthamaki, akarĩaga tu o irio cia mĩgũnda. Ngai akĩonekana igũrũ rĩa Danieli, Ngai akĩonekana igũrũ rĩa Shadraka na Meshaki na Abednego. Bwana asifiwe sana. Ũgĩ ũcio ũkĩrekererio, kwanja maandĩko maroiga akĩmongerera ũkuũku, ũguo ũrimũ ũgĩthenga. Ngwĩciria nawe hau he mũndũ mwathomaga nake, John Kahegi, ũngĩtwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndarĩ mũkuũku wega. Nĩ twanakorwo na andũ acio makanitha-inĩ, nĩ twanakorwo na andũ acio thukuru, nĩ twanakorwo na andũ acio matũũra-inĩ, ũkamenya mũndũ ũcio ti mũkuũku, mũndũ ũcio ti mũhĩgĩrĩru mũno maũndũ-inĩ. Ona nĩ kũrĩ mũndũ ũngiuga kĩũndũ ona bũrũri-inĩ uge na mũndũ ũcio ti mũũgĩ. Ũgĩ ũrĩa naguo nĩ wa mabuku, ti mũhe ũgĩ wa mũciarĩre. Ũguo nĩ kuuga mũndũ ũcio ti mũkuũku. Ĩno nĩ thukuru yaikirio mũndũ ũgwĩtwo Danieli na Shadraka na Meshaki na Abednego nĩ mũthamaki akĩenda gwĩteithia, no magĩkorwo mararutwo thiri cia matu-inĩ na magĩkuũka maũndũ maingĩ mũno nĩgetha mahote kũrũa na mũthamaki na nĩgetha mahote kũrũa na mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, Ngai witũ arotuongerera ũkuũku wĩra-inĩ wake. Ngai arotuongerera ũmenyo wĩra-inĩ wake. Ngai arotuongerera ũgĩ wĩra-inĩ wake. Ũgĩ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũrekereria thĩinĩ witũ nĩ ũkuũku, tũkuũkĩrwo nĩ maũndũ tũmenye haiya anga hatithiaga ũguo, anga hatikoragwo ũguo. Na tareke ngwĩre, andũ a Ngai nĩ monekaga ta marĩ aritu, tondũ monekaga ta maraturwo nĩ gwĩciria, na nĩ mendaga gũtĩkĩrwo advantage mũno. No rĩngĩ ũroraga maũndũ o ũguo, ũgatuona ndũrona, ona ndũraigua. No mwene kũrũa mbara akĩrũa mbara nĩguo menyaga haiya, anga mũndũ ũcio nĩ mũũgĩ, ngũmũtuĩte kĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Ũkuũku wa Roho Mũtheru ũrogĩa igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na tũhote gũthoma maũndũ mothe marĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũguũrĩria. Nĩ kũrĩ maũndũ ũkũmenya ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, thiri cia matu-inĩ na ũrĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Ngai, maandĩko maroiga Ngai akĩmahe ũhoti wa kũmenya wega maũndũ na akĩmongerera ũkuũku. Na nĩ kũheo ũhoti wa kũmenya wega maũndũ nĩ roho wa ũgĩ. Naya to nginya mathiome thiomi. Ũngĩtara thiomi iria cianengerirwo ciaikũrũkĩirie arutwo rĩrĩa marĩ kũrĩa Jerusalem hĩndĩ ya Pentecost thĩinĩ wa tũmũigĩrĩ, maandĩko nĩ matarĩirie wega mũno. Amwe magĩthioma thiomi njerũ, magĩthioma thiomi njerũ thĩ, no thiomi ici nĩ igayanĩtio, na hau nĩ tũrĩkinya nĩgetha ũtaũkwo wega nĩ maũndũ. Nĩ kũrĩ andũ maheagwo roho mũingĩ mũno wa ũgĩ wa mwĩkĩre wa maũndũ. Na hau ndikwenda kũingĩra mũno tondũ twahota gũthiĩ kũraihu mũno, tondũ nĩ gwambĩrĩirie kuona scripture iria tũgũthoma. Twambe tũrĩkĩrie na ũhoro wa Danieli. Mwathani arogocwo. Atĩ Ngai akĩmahe ũhoti wa kũmenya wega maũndũ na akĩmongerera ũkuũku wa gũthoma maũndũ mothe.
ũkuũku Ngai akĩmongerera. Ngai tũhe ũhoti wa kũmenya maũndũ marĩa me hitho-inĩ, marĩa me thiri-inĩ, ũtũhe ũhoti wa kũmenya wega maũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Na twamenya wega maũndũ maya, Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Ũguo harĩ ũkuũku ũtararĩ naguo, harĩ ũkuũku itararĩ naguo, twarie ma. No Ngai kũgerera roho-inĩ wake mũtheru nĩ egũtuongerera ũkuũku, nĩ egũtuongerera ũhoti wa kũmenya wega maũndũ na gũthoma maũndũ mothe, ona kũgĩa na ũũgĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta ũũgĩ wa Ngai. Ũũgĩ wa Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ũmenyo wa kuma kũrĩ Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata, na nĩguo warekereirio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na makĩheo iheo. Danieli akĩheo taũku wa kũmenya gũtaũra cioneki cia mĩthemba yothe ona iroto. Tondũ gũtaũra cioneki na iroto nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai. Na nĩ kĩheo gĩtarĩ andũ aingĩ, na andũ manataũrĩrwo iroto makahenio, na magetio 150 na angĩ 130 atĩ nĩ wataũrĩrwo, no kerwo rehe kĩu kĩngĩ. Hena kĩngĩ. Kĩu kĩngĩ nĩ kĩritaritũ nĩ merĩ ma 30. Ũũgĩ ũyũ ndũheanagwo o ũguo, nĩ ũbataranagia mũndũ ũtarĩ na bagabaga, na mũndũ ũrakindĩria Ngai-inĩ, na mũndũ ũramathia Ngai, na mũndũ ũtarethahia mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩa ararĩa na kĩrĩa aranyua. Ũtaũri wa iroto nĩ ũbataraga ũũgĩ wa igũrũ mũno. Nĩ ũbataraga ũmenyi na ũkuũku wa maũndũ. Na nĩ ũbataraga mũndũ ũtarathaha rũrĩmĩ rwake, mũndũ ũtarathaha ngoro yake, ngoro ĩtarĩ ya ũhinga, ngoro ĩtarĩ ya rũmena, ngoro ĩtarĩ ya rũthũũro, mwĩrĩ ũtarathahio nĩ ndibei, mwĩrĩ ũtarathahio nĩ atumia na arũme. Iroto nĩ cionaga ha kũiganĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo cioneki nyingĩ na iroto nyingĩ andũ marotaga rĩrĩa metoro, tondũ nĩguo Ayubu aratwĩra thĩinĩ wa Ayubu 33 ũkorwo ndirahĩtia 14, atĩ amu kwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ, rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, nĩguo ahingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro. Ũguo nĩ ũkomete ũhurũkĩte, ũkaheo ũhoro, ũkonio kĩoneki. Rĩu kĩoneki gĩkĩ ũngĩkorwo we nĩ ũhurũkĩte na nĩ ũkomete toro mũnene na Ngai nĩ akũhingũra matũ agwĩkĩra ũhoro, ũthi gũtwarĩra mũndũ ũnyuire ndibei yake rũcinĩ, na ira arairio nĩ nyama cia ndaimono. Bwana asifiwe sana. Egũkũhe kĩ? Egũkũhe matũhũhũ. Ũũgĩ wa gũtaũra iroto umaga kũrĩ Ngai. Ũmenyi wa gũtaũra cioneki umaga kũrĩ Ngai. Na haha ũthikĩrĩrie na ũnyite wega, gũtirĩ mũndũ ũtangĩrekererio ũũgĩ ũyũ. Kĩrĩa twĩkaga nĩ mĩhang'o ĩtũtigithũkanagia na Ngai. Tondũ rĩrĩa ũhurũkĩte, Ngai ũcio wakũhe kĩroto, ona ũngĩhurũka rĩngĩ na ũhurũke rĩngĩ, na ũthiĩ na mbere na kũhoya kũhe ũtaũri wa kĩroto kĩu, Ngai ũcio no egũkwarĩria na nĩ egũkũhe. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twanyitanĩra hau ndungata cia Ngai. Ũguo iheo cia Ngai ciĩkuo, na itiraheanwo kwa bamĩrĩ fulani, itihana ũthamaki ũrĩa thĩ ĩgwatĩire. Thĩ kaũigana ĩkona tarĩ o bamĩrĩ fulani ĩngĩthamaka, tarĩ bamĩrĩ itũ ĩngĩtuĩka twahunjia, tarĩ bamĩrĩ itũ twĩngĩtuĩka cibũ, tarĩ bamĩrĩ itũ twĩngĩtuĩka thamaki. Aca. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩheo gĩtangĩrekererio igũrũ rĩaku ũngiumĩrania ngoro na Ngai. Ũngiumĩrania ngoro na Ngai. No korwo ndũrethahia, mwĩrĩ ũyũ ndũrathaha. Tondũ hekarũ ĩno ya Ngai, mwĩrĩ ũyũ, nĩkuo Ngai aigaga indo ciake njega. Nĩ kũhonokania kwĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ na kũhonoka kwĩ mwĩrĩ ũyũ, kwĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Ndiĩ kana nĩ ũkũnyita kana nĩ ũgũtaũkwo. Nĩ ũĩ kũninwo, nĩ mwĩrĩ ũyũ ũninagwo.
na ndũninagwo nĩ tondũ wa gwĩka wega, ũninagwo nĩ tondũ wa waganu, ũninagwo nĩ tondũ wa mehia mwĩrĩ ũyũ, ũninagwo nĩ tondũ wa gwĩthahia, na mwĩrĩ ũyũ noguo honokagio nĩ tondũ wa gwĩka wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Na andũ arĩa maheo iheo ici, nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ciothe kĩrĩma tũkĩambĩrĩria, iheo icio nĩ ihararũkagio, tondũ ĩno nĩ pati ya mahoya Danieli marĩ thĩinĩ wayo, tondũ nĩ kũhurũka mahurũkĩte, mahingĩrĩtwo kũndũ, na mena mũndũ wa kũmarora, o ũrĩa irĩma-inĩ mũroragwo, mũkarorwo, ũkonio bafu nĩ ĩrĩa, na nĩ kũrĩ andũ matendaga gwĩthamba irĩma-inĩ. Ũgakoraga ũkĩrire wĩ mũtumia na nĩ ũkĩrire na ndũrenda gwĩthamba na wĩ kĩrĩma-inĩ wĩ mahoya-inĩ. Ngai ndendete gĩko nginya kĩa mwĩrĩ, ũguo no nginya wĩthambe. Na nĩ ũrĩthiĩ kũndũ ũrutũrũrwo nĩ gĩko kĩa mwĩrĩ waku. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ metanaga na tũmaĩ mzoniwa kana mũthoniwa. Nyũmba ya Ngai kana hekarũ ya Ngai ĩbatiĩ gũkorwo ĩ theru. Na ti kuga atĩ ngoro nĩ theru, ĩhio na mwĩrĩ ũkumuthe ona njageke mĩkumuthe. Nĩ twaiguanĩra hau andũ a Ngai. Wapendwa, Mwathani arogocwo. Na thĩinĩ wa ihoya-inĩ rĩrĩ na kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, andũ aya matiarĩ na nguo cia thoni, mehumbĩte makanjũ mao. Hau nĩ ndĩramenya ameni ndĩngiugwo mũno, waririkana ũrĩa ũthũire tũmaĩ. Na rĩngĩ kwĩna heho, na nĩ kwĩhitha ũkwĩhithĩte gwaku, ndũkwendaga gwĩthamba, ona ũgũthiaga mahoya nĩgetha ndũgethambe gwaku. Kũu nĩ ũgũka nĩ ũgũtũkora kũu wena Reverend Lecho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Gatagatĩ-inĩ ka ũgĩ ũrĩa Danieli aheirwo, nĩ wateithirie athamaki mĩthemba mĩingĩ. Ũguo kĩheo kĩa Ngai nĩ gĩteithagia thĩ. Ũgĩ wa Ngai nĩ ũteithagia mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithie mũno na tũririkane mũno. Ũguo rĩrĩa warota na rĩrĩa wonio kĩoneki, no wĩkore nĩ wagwa moko-inĩ moru. Ũrĩa ũreciria nĩwe ũngĩgũtaũrĩra. Ũrĩa ũreciria nĩwe ũngĩgũtaũrĩra ũhoro wa kĩoneki kĩu na kĩroto kĩu, agakorwo we nĩ mũthahu. Hakoragwo ningĩ harĩ haritũ. Na tondũ iheo ici nĩ citũ nĩgetha tũkenie Ngai nacio, onekana area-inĩ ciothe, onekana handũ o hothe. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ ndarĩ handũ atangĩonekana, as long as nĩ hatheru, hatithahĩtio, Ngai witũ ndarĩ handũ agaga. Bwana asifiwe sana. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, gũtaũra cioneki cia mĩthemba yothe. Cioneki tarĩ mĩthemba igana. Cioneki nĩ mĩthemba igana. Na andũ nĩ mekwendwo maime lebo ya rĩrĩ ya iroto cia kũgwa marima. Tũrarota ũkĩgwa irima na ndũrakinya mũthia. Ĩyo nĩ lebo ya iroto. Atĩ no ũragwa na ndũrakinya thĩ. Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tũkuma lebo-inĩ ĩyo. Nĩ tũrĩtaũkwo nĩ lebo ya iroto na lebo ya cioneki. Na nĩ kũrĩ andũ makoragwo me lebo igũrũ mũno, mokagĩrio nĩ Ngai akamahe ũhoro. Ũkĩra, ndigũkũhe ũhoro ũkomete.
we meciria-inĩ maku ũreciria nĩ ũkĩrire, na tondũ nĩ ũiguire nĩ wokĩrio nĩ wokĩra, ũgakĩheo ũhoro, ũkaheo ũhoro, kana okorwo nĩ kĩoneki ũkuonagio ũkonio. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ ya iroto na cioneki, no nĩ kũringanaga we na harĩa mũkinyanĩtie na Ngai. Na reke ngwĩre andũ arĩa Ngai endete, tondũ nĩ kũrĩ andũ Ngai endete, kaingĩ na kaingĩ nĩagaga kũmatũmanĩra. Ona watũmĩrwo mũraika, ũgatũmĩrwo mũraika ũmwe wa arĩa marĩ hinya thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ũgatũmĩrwo mũraika ũmwe very powerful ta ũrĩa watũmĩirwo Danieli. Na harĩ ũguo Danieli 8 nĩ waririkana Danieli 9, tondũ Danieli anengereirwo mũraika wetagwo mũraika Jibiraeli, na mũraika ũyũ menye nĩwe watũmirwo kũrĩ Zekaria nĩgetha Johana aciarwo, na nĩwe wekĩrire rũrĩmĩ rwa Zekaria ruoro, akĩmwĩra ndũkwaria we, tondũ nĩ araika arĩa matendaga ngarari, tondũ makoragwo mariganĩtie maikarĩte hakuhĩ na Ngai. Ũguo no makorwo marĩ namba 4 harĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, namba 4. Bwana asifiwe sana. Ndikiũĩ mũno ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ ũrĩa scale ikoragwo ikĩbangĩtwo, no kũringana na maandĩko rĩ, na nĩ mũraika ndarũthĩrĩria rĩ, ngona nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ mũno, nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ mũno na Ngai, tondũ igũthũka rĩrĩa agũthũkĩire Zekaria, na nĩ ndakwĩrire rĩarĩ rĩa kũmakania, rĩarĩ rĩa kũmakania na rĩa gwĩtigĩra, tondũ aroka mũndũ ũgwĩtwo Zekaria ũthĩnjĩri-inĩ wake, na nĩwe warĩ mũthĩnjĩri Ngai wa mũico gũkorwo kĩgongona-inĩ, nĩwe warĩ wa mũico, gũtiacokire kũgĩa na ũthĩnjĩri ũngĩ. Nĩwe wathurĩtwo hĩndĩ ya ngwatanĩro ya Abia ya kinya, athiĩ agathĩnjĩre Jehova Ngai na agacinĩre Jehova ũbumba. No akiumĩrĩrwo nĩ mũraika ũcio wa Ngai, akĩmwĩra Elizabeth nĩ ekũgĩa mwana, akĩambĩrĩria kuona kĩheti, akĩona mũtumia mũkũrũ, na ndaramenya nĩ igũrũ rĩtũmanire nĩ Ngai ũrekereirie ũndũ ũcio, na akorererwo harĩa hagĩrĩire, at the right place, tondũ nĩwe wonekete mũgima kũna na mũkinyanĩru kũna hĩndĩ ĩyo ya ngwatanĩro ya Abia, gũthiĩ gũcinĩra Jehova Ngai ũbumba. Akĩrwo nĩ ũkũgĩa mwana, akĩambĩrĩria kuga ai ngarari kĩgongona-inĩ, na andũ aingĩ nĩ marogoyaga kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa ngarari. Ndũkanende ngarari kĩgongona-inĩ, na nĩ ngenagio nĩ inyuĩ tondũ maũndũ maingĩ marĩa tũigĩra kĩgongona-inĩ nĩ mũhingagia, mũtirĩ ngarari. Mũraika ũcio akĩgiana na Zekaria akĩmwĩra, niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai, na ndũkũngia we, ndũkwaria o nginya rĩrĩa mwana ũcio agaciarwo. Ũcio ndwarĩ uge wa Ngai, warĩ uge wa mũraika, nĩ ngarari hagĩire gatagatĩ-inĩ ka mũtũmwo, ka mũndũ ũrĩa watũmanĩirwo, mũtũmwo na tũngiuga atĩa, mũtũmanĩrwo na mũtũmwo. Na nĩ kũrĩ andũ no ngĩnengera ndũmĩrĩri ciao no mũthĩ ũmaka, ai Ngai niĩ kararagire kũnjarĩria nĩkĩ, karĩ we waragĩrio, we tarĩ we waragĩrio, we nowe ũneagwo ndũmĩrĩri gũkũ, mũnene wa iroto, ũkarumwo. Maũndũ maingĩ maitũ nĩ mahinganaga na makaga kũhingũka na makaga kumĩra nĩ tondũ wa gũkararia andũ arĩa Ngai atũmĩte kũrĩ ithuĩ. Na andũ aingĩ arĩa mathĩka, Ngai witũ nĩ atwaranaga hamwe nao. Mwathani arogocwo. Ũguo mũraika ũcio nĩwe wathĩirwo mũndũ ũgwĩtwo Danieli, mũraika very powerful. No Danieli athĩirwo araika erĩ, tondũ kwĩ handũ hathire mbara ĩkĩritũha na ĩkĩneneha mũno.
uyu Jibiraeli ari wa kumunyita guoko mutongorie na mutaririe cioneki irionete na iroto iria arotete cia mahinda macio na mahinda maria matari hindi matagakinya na mahinda-ini maria turi maithiriro. Maundu maigana matatu githi tiguo twathomire, githi tutirarikane tukagia na kiririkano kiega. Bwana asifiwe sana. Uyu nake riria bara yambiriirie ya thamaki ya Pasi agitumirwo muraika wetagwo Gabrieli, ucio nake onaga bara agateha riera-ini akihurana na mbuto ciothe cia riera-ini, tondu ni kwamenyekire guku thi ni kuri mundu mwendeku na mutiikanu waturia maru ambiririe kuhoya, na cio ndaimono cia riera-ini kiambiriria gwithunga nigetha ihingiririe mahoya ma Danieli. Athamaki ya Persia na Media makiambiriria gwithunga. Bwana asifiwe sana. Iguru rikiruirira mundu wario, na ria ruirira mundu uyu wario ugwitwo Danieli agiconfirmwo na akirwo Danieli ni mundu mwendeku, mundu mutiikanu wa Ngai, uguo ni atiitwo matu-ini. No na kiheo giki giake haria kiambiriirie thiini ibuku ria Danieli 1. Bwana asifiwe sana. Ni wona kuria kiambiriirie kuraihu. Githiro na mundu ni atwaranite na Ngai. Ariho uthamaki-ini wa Nebukadnezaru no uthamaki-ini wa murio wa Nebukadnezaru, na nigetha hagie ngwataniro na Danieli na murio wa Nebukadnezaru, muka wa Nebukadnezaru niwe wanyitithanirie murio na Danieli, tondu amwiririe atiriri murio tiga gutangika. Matuko-ini maria thoguo thamakaga ri ni kwari mundu warinduritwo bururi-ini wa Juda wetagwo Danieli, mundu utari na uru ngoro, mundu mucauku, na ni ateithirie thoguo muno maundu-ini. We agitumanirwo uguo ni kiheo kiambitie haraihu muno, tondu ni waigua ni kiheo aheo ni Ngai na ni kiararutithia wira. Kiheo giothe uhetwo ni Ngai kirutithie wira na ndukanonuhe andu nakio. Waheo kiheo kia mahoya hoera andu, waheo kiheo gia guthomithia andu kiugo kia Ngai thomithia andu, ndukaonuhe andu nakio. Tondu no igua haha mandiko maroiga ati tucokere kamraini ga 17 nigetha unyitio horo wa kiheo giki. Na riri ha uhoro wa anake acio anari Ngai akimahe uhoti wa kumenya wega maundu na akimongerera ukuuku wa guthoma maundu mothe ona kugia na ugi. Ni wanyita? No tathikiriria na akandiko na capital N, nake Danieli akiheo utauku wa kumenya gutaura cioneki cia mithemba yothe ona iroto. Giki ni kiheo kiritu. Bwana asifiwe sana. Nakio giatumire akorwo egatagati-ini ga thamaki ana, Nebukadnezaru, Belitazazaru murio wa Nebukadnezaru, na muthamaki Dario na Kurusu. Bwana asifiwe sana. No the gutire mundu Danieli endereire aragia uria kuri. No ririkana muthamaki Dario ari wa mwena wa Danieli, ni endete Danieli muno kuringana na maandiko uria twathomire thiini wa Danieli 3 7 8 9. Uguo ni tuthomete uhoro ucio. Ona gigakinyo ni guikio irima-ini ria miruthi, umenye Dario ni guthura athurite mundu gwitwo Danieli, na akimuthura gatagati-ini ka andu 120. Bwana asifiwe sana. Na gatagati-ini ka andu 120 akurugamirira bururi uyu, Danieli agithurwo thiini wa andu 120 magithurwo mari atatu. Na riria monire ni athurwo gatagati-ini ka andu atatu, ngikwira leke tuge ni andu aria makuhiriirie muthamaki muno, na tukimaheritwo tukimeta Central Management Committee iria edicidaga uria muthamaki oigana uria gwika niguo. Bwana asifiwe sana. Na andu aya mathurwo nio mambiriirie guthugundira ayeri na aria 100 aria matigarire hari 120 117 nio mambiriirie guthugundira Danieli uru, na magithie kuri muthamaki Dario makimwira muthamaki witu urotura tene na tene. Guku guothe andu maroiga nowe ta uria muhenagia athamaki na uria muhenagia magavana manyu na maseneta manyu.
no harĩ mũndũ ũmwe werutire akĩra president witũ kwa ground mambo ni tofauti. Kwa hivyo nĩ wega kwaragia ũrĩa gũkĩrĩ. No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ-inĩ macio mothe Danieli agĩthugundirwo ũru nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wake. Na hena kĩheo kĩa Ngai, na kĩheo kĩa Ngai nĩkĩo gĩthugundagĩrwo mbara. Ũngĩkona mũhunjia ũrateng'erio ũtukũ na mũthenya nĩ ahunjia arĩa angĩ ũkamenya nĩ mwĩte na nĩ mwamũre. Ũngĩkona ũrĩa ũragũteng'erio ũkamenya ĩyo nĩ ndaimono, nĩ arĩte nyama cia mũthamaki agethahia, rĩu arenda mwĩthahie nake, kana nĩ mũnabii mũthuri mũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magĩthiĩ kwĩ mũthamaki Dario makĩmwĩra mũthamaki witũ ũrĩa ũtũũra tene na tene, tondũ bũrũri ũyũ wothe andũ nĩ makwendete na nĩ magũtĩĩte, tũrenda makũhoe mĩeri ihinda rĩa thikũ 30 no moke magĩkũinamagĩra magĩgwĩta no rĩo kũrega nĩ twahĩtũkia watho nĩ tondũ ũrĩa mũthamaki akĩhĩngĩcwo meciria nĩ advisors yake. Nĩ twahĩtũkia watho na nĩ twawĩkĩra nawe ũcaine no ũcinĩrĩre atĩ mũndũ ũrĩa ũtegũkũinamĩrĩra ũcio egũikio irima rĩa mĩrũthi. Na Danieli thĩinĩ wa andũ acio 120. No nĩ Danieli wethagwo. No ririkane na harĩa chapter 6 nĩ moigĩte atĩrĩrĩ, Danieli rĩ no tũmũnyitũkĩirie ngai-inĩ icio ciake. Ũguo tondũ mena ũũgĩ mahana Farisai na andĩki marũa na Sadukai ũrĩa macirithagia Jesu. Bwana asifiwe sana. Ũguo no marĩkũnyitũkĩria wĩtĩkio-inĩ ũrĩa wĩ waku. Githĩ tiguo twathomire? Nĩwona kĩheo gĩkĩ kĩoimĩte haraihu. Githĩ nduona nĩ kĩheo kĩarekereirio kuma igũrũ kũrĩ Ngai. Na ngĩcoka ngĩgũthomera thĩinĩ wa ibuku rĩa James chapter 1 verse 17 atĩ nĩ ũndũ o wothe mwega ũheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ ũnene-inĩ wa Ngai witũ. Kĩheo gĩothe kĩheanagĩrwo matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria ongo ndirahĩtia nĩ twathomire maandĩko macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1:17. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩu thutha wa rũgendo rũu ruothe na gwĩkania ũrĩa mekanirie, Danieli agĩikio irima rĩa mĩrũthi. No agĩikio, Dario akĩmwĩra, Danieli, Ngai ũcio wĩtĩkĩtie rĩ, nĩ egũkũhonokia. Na ndamwĩraga ũguo na kĩnyũrũri tondũ na nĩwe wa mbere kũroka rũcinĩ tene akĩmũria Danieli, Ngai ũcio waku wĩtĩkĩtie, Ngai ũcio tungatagĩra nĩ akũririkanĩte, nĩ agũtungatĩte, nĩ akũhonoketie kanua-inĩ ka mĩrũthi. Danieli akĩmwĩra, mũthamaki nĩ arandũmĩire araika marandungatĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩheo kĩa Ngai witũ nĩ kĩmenyererwo, no tungata wa Ngai witũ nĩ ũmenyererwo tondũ ũheanagĩrwo igũrũ. Na nĩkĩo kuona na Jesu Kristo rũgamire mbere ya Pilato. Pilato akĩmũria, we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? Marĩ na Herode. Jesu agĩkira. Ndũkwaria? Agĩkira. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? Mũthamaki akĩng'ũrĩka tondũ nĩonire atĩrĩrĩ ndakiragĩrwo. Mũthamaki ndangĩkũria kĩũria ũmũkirĩre. Nĩ egũkũbuta wĩra kana akũingate bũrũri-inĩ ũtwarwo Canada. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki ndaragĩrio ũru no agũtũme Canada, na nginya nawe kũu Canada passport iyo kana yage kana ũtũmwo gĩthũngũri gũkũ kwa Bishop Gĩthiri. Mũthamaki nĩ arĩ hinya wake na mũndũ we wabici ndairagwo na ndanyũrũragio. Bwana asifiwe sana. Pilato akĩng'ũrĩka akĩmũria, haiya ko toĩ ndĩ na hinya niĩ rĩu no aretĩĩra ũyũ mũthamaki njuge wohoro na njuge ũrekererio? Jesu akĩhingũria maitho akĩmwĩra, haiya rĩu we wĩna hinya we? Akĩmwĩra ndũngĩrĩ naguo tiga ũhereirwo igũrũ. Ũguo na Pilato akĩnengerwo thamaki Jesu no arona. No Pilato ndataũkagwo. Herode ndataũkagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo kĩheo kĩa Ngai nĩ gĩtwaraga mũndũ kũraihu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18, na ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega.
Na nĩ mũranyita andũ a Ngai twĩ hamwe kana nĩ mũkomire? Tandĩkai ameni na capital letter. Nayo mĩaka ĩrĩa mũthamaki atuĩte ya gũkamũtwara kũu nyũmba yake thĩinĩ ya thirarĩ, mũnene ũcio wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki agĩkĩmatwara harĩ Nebukadinezaru. Mwathani arogocwo. Mĩaka yathira ĩrĩa mũthamaki atuĩte ya gũkamũtwara kũu nyũmba yake thĩinĩ ya thira, mũnene ũcio wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki agĩkĩmatwara harĩ Nebukadinezaru. Rĩu mathiĩ interview ya gũtotio kana nĩ atungu, gũtotio kana nĩ athaka, kana nĩ maronũka ngũcĩ, kana nĩ methambĩte. Amen. Nĩ wega nĩ gwathĩka, Ngai amũrathime. Ngai akĩrekereria matwarwo, mũthamaki harĩ Nebukadinezaru, magĩkinya harĩ Nebukadinezaru, agĩkĩmatwara harĩ Nebukadinezaru. Ndemata marajita hanini. Mũthamaki ũyũ rĩ, areherwo andũ mĩthemba ĩrĩ, andũ a maboga na andũ a irio ciake. Ũguo nĩguo thamaki ũthiaga. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kwĩiguithania na mũthamaki nĩgetha mendie arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ andũ mangĩgũthigana, na arĩa magũthiganaga nĩ arĩa marĩte irio cia mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ ha ũgĩ. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Andũ arĩa mathiganaga nginya rũrĩrĩ nĩ arĩa marĩte irio hakuhĩ na mũthamaki. Ta rĩu cibũ wa itũũra angĩĩtana mũcemanio, andũ arĩa mathiganaga anake a itũũra nĩ arĩa marĩte nyama na macibũ. Tauhe mũthuri wa gwitũ warĩ cibũ, wendaga kũgũra mũgũnda witũ, enderio nĩ baba witũ, ngĩrega. Andũ arĩa mathiĩte kũruta ũira nĩ amagũrĩire mũndũ cuba igĩrĩ na nyama. Na mahũrĩkire, ndũkanathiĩ kũrutĩra mũndũ wa Ngai ũira ũtoĩ. No niĩ ndakĩmarekeire. Ũguo nĩ kũrĩ na hinya igũrũ rĩa kũrĩanĩra. Ndũngĩhota kũrutũrũra mũndũ ũrĩrĩire metha-inĩ yaku. Ndũngĩhota, nĩ hinya mũno. Na nĩkĩo kuona mũgate warũrĩire mũndũ ũgwĩtwo Judasi, ũkĩmũrũrĩra, tondũ kũrĩanĩra Judasi nĩ angĩericũkirwo. Ndwamerũkire. Ũrĩa guo nĩ kũmũgarũra wa mũgarũrire, akĩiyũrwo nĩ ũru ngoro, akĩiyũrwo nĩ roho wa ũragani, akĩihũrwo nĩ roho wa tamaa ya mbeca. Bwana asifiwe sana. Na arutwo matiakũranĩte Judasi, ona matiaguũrĩirio ũhoro wa Judasi matukũ marĩa mothe matũrĩte na Judasi. But ihinda rĩa kũ break the bread, the last supper, Jesu akĩmera, ona ũrĩa ũrĩngunyanĩra rĩ, na ndamerĩte kiugo ta kĩu hĩndĩ ĩngĩ, arĩ o haha hamwe na inyuĩ makĩrora makĩona hatirĩ mũgeni. Haha we onawe Mwathani hatakĩrĩ mũgeni. Andũ aya othe akĩrĩ o tũthiaga nao werũ-inĩ, andũ aya othe akĩrĩ o monete ũkĩringa ciama, ithuothe tũkĩonete. Na no menya arutwo acio, kwĩ hĩndĩ ndarĩtie ũndũ ũcio no ngiuga nĩ nyenda rĩngĩ kwaria ũndũ ũrĩa rĩngĩ ndeciria. Arutwo acio angĩ nĩ mangĩeciririe nĩ Petero, nĩ tondũ ũrĩa arĩ mũhiũ maũndũ-inĩ. Kana we ũngĩeciririe nũ? Kei twarie ma. Niĩ ona ningĩeciririe nĩ Petero, itathomete hau kĩanda ndeci na manamo ũyũ nĩ Petero morenda gũkunyanĩra Mwathani. Bwana asifiwe sana. Kana wĩcirie aya na manamo ũyũ nĩ Mathayo. Mathayo nĩyo tindaga akĩhũhia Jesu. Bwana asifiwe sana.
no angĩkorwo nĩ hinga ĩ hau njeke ndaihu ĩna nderu itenjagwo. Jesu akĩmera ũrĩa mũrĩ ona ndaikanĩria guoko, ũguo hinya wa thani, hinya wa kũrĩanĩra. Ũrĩa mũrĩ ona ndaikanĩria guoko nake, ũcio nĩwe ũrĩ ngunyanĩra. Ũhoro wa irio kiumbũrũ, Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa irio kiumbũranio metha-inĩ ya Jesu Kristo. Judasi agĩthiĩ gũikanĩria guoko, ona ndetereire. Agĩthiĩ thunagogi, akĩmera rehei 43. Ũrĩa mũrĩ ona ndanyita, Bwana asifiwe sana, ndamũmumunya, ũhoro rĩu nĩ wanyu, mwenda kũmũraga mũmũrage. Nĩguo, ona nikorwo nĩ niĩ ingĩeciririe nĩ Petero. Ona we nĩ njũĩ ũngĩeciririe Petero we ona we. Tondũ wa rũgano na rũgendo rũrĩa Jesu matwaranĩte na Petero. Bwana asifiwe sana. No tutirakiuga newe nĩ kuga nĩ gũkenangenaga rĩngĩ nĩ ũhoro wa Ngai. Ngeciria mũno. Ndũngĩeciririe nĩ Judasi, Mũisikariota. Petero nĩwe ũngĩarĩ first suspect. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Mũthamaki agĩgĩtwarĩrwo anake acio. Bwana asifiwe sana. Take tuigue kamũra-inĩ ka 19. Nake mũthamaki agĩkĩaranĩria nao, na rĩrĩ thĩinĩ wao othe hationekire mũndũ ona ũmwe ũtariĩ ta Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria. No menye mekĩgeranio-inĩ kĩa mũico, Matthew nĩwe warĩ accountant, arĩ mũndũ mũthomu. Bwana asifiwe sana. Nake mũthamaki agĩkĩaranĩria nao, na rĩrĩ thĩinĩ wao othe hationekire mũndũ ona ũmwe ũtariĩ ta Danieli na Hanania na Mizaeli na Azaria. Na tondũ ũcio magĩthurwo agũikaranagia na mũthamaki mamũtungatĩre. Bwana asifiwe sana. Magĩthurwo agũikaranagia na mũthamaki mamũtungatĩre. Andũ arĩa mekũnyuĩte ndibei ya mũthamaki, andũ arĩa mekũrĩte nyama kana rwĩga rwa mũthamaki, mationekire marĩ athaka na matiahĩtũkire kĩgeranio. Andũ acio nĩo makunyanagĩra rũrĩrĩ, nĩo makunyanagĩra bũrũri, na nĩ andũ ũgwati mũno. Tondũ nĩendaga kũ-proof irio iria rĩte nĩ ciaruta wĩra, nĩendaga kuonania irio iria rĩte nĩ ciaruta wĩra, nawe ndangĩrĩanĩra metha-inĩ ĩmwe na mũthamaki amũhenie kana amũhĩngĩce. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Andũ aya nĩ mathurwo na mahĩtũka gũikaranagia na mũthamaki nĩgetha mamũtungatagĩre. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 20, na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ atĩ maũndũ mothe marĩa mũthamaki amoragia makũnie ũũgĩ na ũmenyi maũndũ-rĩ, andũ acio magĩkorwo makĩrĩte ago othe. Haleluya. Ona aragũri othe arĩa marĩ bũrũri ũcio athamakaga ta maita 10. Tondũ mũndũ ũyũ etĩkĩtie mĩhianano-rĩ, netĩkĩtie ago na aragũri-rĩ, na nĩguo bũrũri wa Kenya andũ matendaga kũiguago makĩgwetwo na aragũri makĩgwetwo-rĩ, tondũ kũrĩ ũrĩa mũtaũragĩrwo ũhoro wago na aragũri-rĩ, ũũgĩ ũyũ wa Ngai wa Danieli-rĩ ũgĩkĩra ago othe na aragũri othe. Na maandĩko moiga atĩa? Ta maita 10. Ta maita 10. Ũũgĩ ũrĩa Ngai egũtũhe na ũmenyo ũrĩa Ngai egũtũhe
ũgũkĩra ũgĩ wa ndũrĩrĩ na Akalidei, na ũkĩre ũgĩ wa hoi mĩhianano maita maingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ ũgũkĩra maita maingĩ. Nĩ maandĩko. Tondũ maũndũ mothe marĩa mũthamaki oragia macokagia na njĩra ya ũgĩ wĩ igũrũ mũno, macokagia na njĩra ya ũmenyi wĩ igũrũ mũno, macokagia na njĩra ya ũtaũku wa maũndũ gũkĩra gatagatĩ-inĩ kago na aragũri maita 10. No ririkane harĩa maigĩte maheo thikũ 10. Ũguo Ngai akĩmatungata na akĩgocithia thĩinĩ wao, na Ngai akĩonania thĩinĩ wao, nĩ tondũ wa andũ aya gũikara meiguĩte na kwaga gwĩthahia na irio cia nyũmba ya mũthamaki. Ngai akĩmonekanĩra. Ũguo twaga gũikara mehia-inĩ na twaga gũikara waganu-inĩ, roho wa ũgĩ ũrĩa tũkũheo na roho wa ũkuũku ũrĩa tũkũheo nĩ Jehova Jireh, roho wa ũmenyo ũrĩa tũkũheo nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũgũkorwo ũkĩrĩte wahoi mĩhianano thĩ ĩno yothe maita maingĩ gũkĩra 10. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrorekereria ũgĩ ũkĩre wahoi mĩhianano thĩinĩ wakwa. Ngai ũrorekereria ũmenyo ũkĩre wahoi mĩhianano thĩinĩ wakwa, na thĩinĩ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai ũrorekereria ũmenyo na ũkĩre wahoi mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ngai atũhe ũgĩ na ũmenyo ũkĩrĩte wago na aragũri. Tondũ nĩguo maandĩko maroiga maheirwo ũgĩ ũcio maita 10. Ngai ũyũ arorekereria roho wa ũgĩ thĩinĩ witũ. Ngai humba roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũkĩre wago na aragũri, nĩgetha ahote kunanga na gũthũkangia mawĩra mothe ma ndaimono marĩa Ngai kĩgongona kĩa moko njehokera. Na ndigwĩtigĩra Nebukadnezari wa ihinda rĩrĩ, ndigwĩtigĩra mũthamaki Dario wa ihinda rĩrĩ, ndigwĩtigĩra mũriũ wa Nebukadnezari wa ihinda rĩrĩ, na ndigwĩtigĩra mũthamaki Kurusu wa ihinda rĩrĩa tũratũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arokũhe ũmenyo na arokũhe ũtaũku wa mahinda marĩa tũratũra, nĩgetha ũgĩ ũrĩa Ngai egũkũhe na ũmenyo ũrĩa Ngai egũkũhe ũkĩre wago na aragũri. Mwarĩrie waku warie na mwarĩrie wa ũgĩ, na ũgĩe na ũmenyo na ũkuũku na ũtaũku maita maingĩ gũkĩra hoi mĩhianano onacio mũtindanagia nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ egũtũhe ũgĩ ũyũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai nĩ egũtũhe ũtaũku ũyũ, na nĩ tũgũkĩra ahoi mĩhianano, nĩ tũkũmakĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai tũhe ũmenyo, na tondũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku twahoya ũgĩ na ũmenyo, twahoya ũtaũku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũgĩ ũrĩa ũgũtũhe ũkorwo ũkĩrĩte ago na aragũri othe arĩa marĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku nĩguo ndetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na Ngai ũrekererie igũrũ rĩakwa, igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku, nĩgetha ũgĩ ũrĩa ũkũhe ũkĩre wa aragũri na arĩ ũgĩ na ago na andũ arĩa metuaga nĩ ũgĩ. Ngai ũndeithie na ũndũĩrĩre. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge me moko-inĩ maku, ndametĩria ũgĩ na ũmenyi,
ndametĩria ũgĩ na ũmenyi ũkĩre wago na aragũri, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtũre ho na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩnenehe mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũgĩ na ũmenyi ũrogĩa igũrũ rĩaku, na ũgĩ ũrĩa Ngai witũ ekũrekereria igũrũ rĩaku ũkĩre wago na aragũri. Toguo wa Danieli, toguo wa Hanania na Mizaeli na Azaria wakĩrire ago na aragũri, ũgĩ wao ũgĩkĩra ago na aragũri bũrũri wothe, nĩguo maandĩko maroiga. Ngai tondũ nĩ ithuĩ twĩ muoyo na nĩ ithuĩ twĩ gĩtĩ-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, confirm kiugo gĩkĩ na ithuĩ, nĩgetha tũkĩrĩre na tũharaganie na tũtuange mĩnyororo yothe ya ndaimono. Andũ aku arĩa mohetwo mohorwo, athamaki aku arĩa mohetwo mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai witũ wonekane na hinya wa Ngai witũ wonekane. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũbatiĩ nĩ gũclaim ũgĩ ũyũ, nĩ tũbatiĩ nĩ gũclaim ũmenyo ũyũ, nĩgetha tũhĩgĩrĩre maũndũ-inĩ, tũkĩre ahoi mĩhianano, tũkĩre ahoi mĩhianano. Claim ũgĩ ũyũ, wĩtie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wĩtie kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Etia ũgĩ ũyũ na ũmenyi ũyũ, nĩgetha ũkĩre guothe na aragũri othe, na ahoi acio mĩhianano makũgiaga na makũrigicagĩria, wĩtigithũkanie nao na ũkorwo wĩ mũgĩ kũmakĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tiga gwĩtigĩra wĩ harĩa ũrĩ, atĩ tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ mũrogi, tata wanyu ũcio ũtuĩtwo nĩ mũrogi, cũcũ wanyu arĩ mũrogi, your neighbor ũcio mũikaranagia nake nĩ ũiguaga agĩthiũrũrũka ũtukũ akĩhihia ta nyoka, nĩ atige gũkũmakia. Etia ũgĩ wĩ igũrũ gũkĩra ũcio wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na ũharaganie magongona mothe ma nduma, na ũharaganie magongona mothe ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ maũndũ mothe marĩa mũthamaki amoragia makoniĩ ũgĩ na ũmenyi, maũndũ rĩ, andũ acio magĩkorwo makĩrĩte ago othe, ona aragũri othe arĩa marĩ bũrũri ũcio athamakaga ta maita 10. Bwana asifiwe sana. Nyũmba citũ iria tũikaraga nĩ tũrabatarania tũkorwo tũrĩ ogĩ gũkĩra arĩa tũriganĩtie nao. Bwana asifiwe sana. Waya gũkorwo nĩimba yaku nĩ mũrogi nĩ athiaga ogo-inĩ kana ũragũri-inĩ, korwo wĩna ũgĩ maita 10 kũmũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndagakũmakie na ndagatũme ũthame kũu ũrĩ. Magongona mothe marutagwo thĩinĩ wa matũũra-inĩ marĩa tũikaraga, makĩgeria kũdominate, tondũ nĩ kũrĩ matũũra marutaga magongona ma kũũraga athuri, nĩgetha estate imwe tigwo ĩ atumia ndigwa, Saitani akegocithie na magongona macio. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ itũũra ũngĩingĩra ũkore kũu nĩ atumia makuaga, athuri makoragwo marĩ ndigwa, ũkaigua mũciĩ ũrĩa mũtumia nĩ arakuire, mũciĩ ũrĩa mũtumia nĩ arakuire, na nĩ itũũra rĩmwe. Magongona marĩa makoragwo mahandĩtwo, Ngai tũhe ũgĩ na ũmenyo tũkĩre magongona macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ itũũra ũngĩ kana wambĩrĩrie gũikara irigithathi rĩaku rĩkue, kana mwana waku wa mũthia akue, tondũ gwĩ kĩrumi thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio. Macio matũũra twĩtaga matũũra marĩa mairige, gated community, twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma matũũra marĩa tũikaraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na matũũra marĩa tũrĩ thĩinĩ witũ matikũraga athuri aitũ, matikũraga atumia aitũ, matikũraga ciana citũ cia kĩambĩrĩria na cia mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Nginya handũ hakinyaga andũ makorania ka itũũra rĩrĩ tarĩ kĩ. Ona nĩ kũrĩ itũũra mũngĩingĩra mũbutwo wĩra inyuothe, nĩgetha mwambĩrĩrie kũinamĩrĩra roho ũrĩa wĩ kũu kĩgongona kĩrĩa gĩ kũu gĩa thĩna. Nĩ twaregana na magongona maya, nĩ tũkũhĩga ariũ na arĩ ithe witũ gũkĩra gwaya na aragũri aya. Ithito ici mahandire thĩinĩ wa matũũra, thĩinĩ wa bũrũri, irotoma na iharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ ploti ĩingĩragwo ũgakoraga ĩyo gũtirigithathagwo, nĩ kũhunithagio, tengĩ haha Zimmerman, no mwana nĩ agĩthire, ndiĩ kũrĩa athire. Ngai witũ arotũteithia, weka ũhiki wakombora nyũmba ĩyo ũguo, no nginya kũrĩhunwo, no nginya ũrĩkuithia mwana. Nĩ twaregana na ũgĩ ũyũ wago na aragũri. Ngai tũhe ũgĩ na ũmenyo
no tuheo taũku mũingĩ nigetha tũhote kũharagania na kunanga macoki maya mothe ma ndaimono, tondũ ithuĩ tũtiĩrĩa rwĩga rwa mũthamaki nigetha twĩthahie. Tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twarega nyũmba-inĩ iria tũkombaraga gũkuĩra kuo na gũthirĩra kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa maciakĩte na arĩa makĩte nyũmba icio maratũkomborithia, Ngai magongona mao twĩ igũrũ rĩamo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩo megũthira makue mathire maga kũgarũrũka na maga kwĩrirĩra Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Nyũmba iria tũkomborete na iria tũikaraga thĩinĩ wacio tũgũikara kuo na thayũ o nginya rĩrĩa tũkwagĩrĩrwo nĩ mahinda. Ngai atũhe manyũmba maitũ ma gũikara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kuo matũũra marĩa tũgũthiĩ kũgũra mĩgũnda na ploti, twakora kwĩ magongona mekuo, nĩ tũgũtagarara ũcio na ũragũri ũcio na tũkorwo tũrĩ igũrũ rĩao tũgĩthamaka nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ngai arowetĩkĩra gũtũhe ũũgĩ ũyũ na ũmenyo ũyũ ũkĩre ago na aragũri aya maita maingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai nĩ egũteithia, tondũ maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21, nake Danieli agĩgĩtũũra aikarĩte kuo o nginya mwaka wa mbere ũrĩa Kurusu akorirwo athamakĩte. Tũgũikara kuo na gũtiramakania nĩ athamaki arĩkũ marathamaka, gũtiramakania nĩ ũgo ũrĩkũ ũrutĩtwo, gũtiramakania nĩ magongona marĩkũ marutĩtwo. No Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũtigwĩtukania na ũhoi wa mĩhianano, tũtigwĩtĩkĩra gũikarĩrwo nĩ agwaya na aragũri atĩ tũingĩre ngai-inĩ ciao, tondũ twĩ matũũra-inĩ mao kũrĩa tũgũrĩte mĩgũnda na tũgaka, twĩtigithũkanĩtie na matũũra marĩa tũikaraga thĩinĩ wamo na marĩa tũkomborete mawabici na marĩa tũkomborete mĩciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai arotũhotanĩra. Ngai arokũhotanĩra area-inĩ ĩyo rĩ wĩ thĩinĩ wayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona gwakinyanĩra gĩcagi kĩu mũikaraga mũrĩ bũrũri wa nanja kana mũrĩ bũrũri wa nanja, nĩ kũheo mũhetwo nyũmba kana ũikaro nĩ thirikari, atĩ mwĩ rebo-inĩ ĩmwe ya mathĩna uma thĩna-inĩ ũcio uge nĩ ndarega gũikara thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa gũikara rebo-inĩ ĩmwe ya mathĩna na andũ arĩa othe twĩ nao gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ witũ arotuohora tondũ nĩ atuohorete. Ngai witũ arotũhe ũũgĩ na ũmenyo nĩgetha tũkĩre agwaya na aragũri aya maita 10, na ũhoi wa mĩhianano ndũgakũmakie na ndũkae kũmetigĩra. Ona hunjia arĩa madiviners matigakũmakie na ndũkae kũmetigĩra. Ihinda nĩ ikinyu tũmaikĩrie mwaki wa Roho Mũtheru, maharaganio maga kũgarũrũka na maga kwĩrira nĩ mbara ĩkuo rĩera-inĩ, na mũmĩrũi nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No gũikara wĩiguithanĩtie nake na wĩnyitithanĩtie nake nĩ tondũ ndecenjia ona ndegarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndamũhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ tũgũthamaka ona kũrĩa ago marĩ na kũrĩa aragũri marĩ matiĩtũkĩria wara, tondũ ũũgĩ ũrĩa tũkũheo nĩ wa Roho Mũtheru, nĩ wa hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũroheo ũũgĩ, ndĩroheo ũũgĩ wa kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, nĩgetha ngĩre ago na aragũri na ahoi mĩhianano arĩa me mũhuro wa riũa. Ngai ũrohe ũũgĩ na ũmenyo na ũrohe ũtaũku maita maingĩ, nĩgetha ndikenyitithanie na ahunjia arĩa ahoi mĩhianano na arĩa mehithĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai mahithũrie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani. He ũũgĩ ũmakĩrĩte maita 10 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Good night, bye bye. Tuonane rũciũ thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara mahoya-inĩ ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Na no tũgakorwo na service live nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa tũkoragwo naguo kĩambĩrĩria kĩa mweri, mũthenya wa Friday tũtigakorwo twĩ kũrĩa mũno Kawangware, nĩ tũgakorwo twĩ gũkũ tũgĩthiĩ na mbere na service ĩyo. Ngai amũrathime na mwĩke wega.
bye bye.